No tajira atiriri biu haha we ni onaga thirange gukiaria ma let's make a wild assumption ya atiriri andu ayeri uyu ni muhikania no because that letter even as no to the dismiss ri partially in a sense ya iguru muno na ni gicigo kinene kiayo ri nikiri na sense ya iguru. The only thing ni ndiraigua taita ngenyitania na marua macio ri ni ku dismiss uhoro wa ruracio. They rather dismiss the wedding than ruracio. Kegwire mwanake uyu araingirira ha oneho let me tell you ta psychologist ri ta mwarimu ri ni kuri hindi uthomaga marua ugathoma in between the lines niki atarauga what are you not telling us? What are you not saying? Mwanake uyu kiri atarenda ri ni ku attack kanitha. He doesn't want to attack his church. Arambera atiriri inyue tondu mutingi gicenjia na ni inyua huthu gucenjia ri reke itu gicenjie maundu maria forefathers magikaga because what is supposed to be removed here akorwo ni makwenda mbeu njithi ithie kanitha-ini ri no maugire atiriri ndurikoragwo utari memba no urikoragwo uri memba ona no uriri agia thi ona waga gwika uhiki wa kanitha. That is the easiest thing to do. Na no menya atiriri umenya taru irwa riu riothe ri I would support it korwo ku guothe roiga atiriri tweherie uthoni tu nigetha tuhuthie thabari ya uhiki nigetha mundu agituike full member o toria ekwendwo ni witikio wake korwo ari replace ya kuiga atiriri mundu eka uthoni ri kana mahikania na mundu na maiguithania ucio ni mundu na muka wake ri na manina a certain period of time ri kuma hau no mambiriria gwika atia. I find it no awkward ati muthuri wa miaka 80 na mutumia wake wa miaka 70 makiarithio hiki wa Jubilee nigetha maheo giathi ndu giathi gitihunagwo it is ito ndwari akidu kihune. You see korone irio murakiheo mukirie muhune ri it would be a totally different case. It is true. But now tare unona nie tarucio ingetuika atire njugu nai na nduka na riu kuma ha going forward nduka nai wa mbere ndukeko hiki no ni gutuika mumemba wa kawaida wa kanithari ta amebari agiothe na giathi ni uririaga taori mwena nyina irimuri I would go to church because I have absolutely nothing against the church. True. Nona but now ati nigetha ongoro ni gwedo duike full member nyabe joe nyina irimu na mugiki wa muingi tuthi tugeke manage moguruki I would not and I would just sit back ndirore etiriri haya kihune inyone tiruracio ruina thina abana yo hiki ask me why uthie kanitha umuthi uyu uthie uge atiriri mundu wothe uracitie guoko iguru wona ni igana makuoya guoko iguru igai thi mundu wothe wikite hiki guoko iguru wone ta guku no nganga kuma riria tuokire ri it is true kuma riria tuokire matuthiete uhiki wa nganga in the last like we see about 10 or so years or not, I think 15 thereabout. It is only nganga wa njoroge wikitio hiki no atiriri andu aya angi othe mari guku gutiri mundu tathiete kwa mutimia abana na agathie na akona mucii na akahanda ithigi na agatwara mwate na harika ati we umuthi uyu ngithi kwa nyina wa irimu nyina ni ndira twikio hiki guti undu ungi magikwira receive the blessings indo ciaku ni tucirite muci uyu ukamwanake rehe ithuti no ciari iki na uri tumaundu twaguo so the problem is not in the dowry negotiations ti uhoro wa guthi kwa muiretu ti uhoro wa ki ti uhoro wa miatino na harika ici. The problem is in the wedding. No ndagwira wike research iyo na turie haha tha ici mundu wothe uracitie na ni wa kanitha guoko iguru mundu wothe wikitio hiki na ni wa kanitha uge guoko iguru makurengeka na thiri kuota. It is true. The problem is the wedding. Ithi no koragwo hau uhiki-ini uhiki guo thina ti uhoro wate wa dowry negotiations na nitucoke ikinya rimwe na thutha tuge atiriri in a crowd of about 200 people 100 women and 100 men these are couples andu acio ri magana meri mundu na mukari
tani tweherie maundu maria mangi mothe tugete acio the nere mekite ohiki uria ungitwo holy wedding couple icio ciothe twabanga it is likely hari couple icio 100 ciena andu 200 no kono andu ana mari tuthirange mekire twete ohiki mutheru wa gicungi arume 2 na atumia 2 it is very of the 200 ona tukiaria uguo ri aria mekite ohiki mutheru marakiigua tukimatema makarorana magathekania raithi hakiri andu mari ngari-ini mararora no makauga ngai maithe no maheni ona twekire wahikirwo muno ritigakorwo rioneka atiriri ona takiri mohiki mana tuthiete muhikio ena nda nene nene uguo gukira gauni irembembana ona ni uratengeririo muno ididi etanakinya. What is holy about that wedding? Let me tell you, absolutely nothing. It is on. Let me tell you, Adamu na Hawa ri hindi ria mehirie ri mona ni maronwo ni Ngai ri moire mathangu makihumbira mwiri matikonwo njaga kanitha ri no hikire ni mathangu makuhitha the bigger percentage matikamenye ni meka matikamenyeke ni mehagia kanitha ni mathangu makuhitha njaga ya mehia mohiki mutikamenyeke ni githangu kia nduma Shesheni hakuwe nawe.